Itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ-inĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo minista mwamũre wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja Mwĩhia aumĩte, itũũra rĩrĩa rĩkũrĩkanĩte makĩria na ũrĩmi wa kahũa, mbembe na marigũ. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Mwĩhia Karanja. Thutha wa kwanĩrĩrwo ta minista mwamũre, andũ a nyũmba ya Karanja na mũingĩ maitikĩte na nyĩmbo na mahoya mũciĩ-inĩ kwao, makiuga gũthukĩrwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ kũmahete mwĩhoko mwerũ atĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkũgacĩra, kuona ũgũkorwo ũgĩterebwo nĩ njorua ya maũndũ megiĩ ũrĩmi. Ũhoro ũcio nĩ ũratukenirie mũno, tũrona Ngai gũtũririkana na ũhoro mũnene, na tũrona angĩkorwo nĩ arahotaga gwĩka ũguo rĩ, na indo iria ciake rĩ, ĩrĩwe thirikari-inĩ, koguo nĩ egũkorwo ũthiũ mwega mũno wa itũũra rĩrĩ ritũ, na itũũra rĩrĩ ritũ to rĩtirĩ rĩakorwo rĩna mũtongoria, ona MP rĩtirĩ rĩakorwo rĩrĩ, koguo nĩ tũrakena mũno, angĩkorwo Ngai atũteithĩtie ũguo, ona gũtigũkĩambĩrĩria haha thĩ atĩ MP ithuĩ twakorwo twĩna minister. Maugĩte nĩ gĩtĩo kĩnene mũtongoria wa bũrũri arekire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, makiuga Ndagĩtarĩ Karanja nĩ akinyanĩire kĩmathomo na ũgĩ, na nĩ egũtema itemi inene harĩ kũrehe mogarũrũku na gũkũria sekta itiganĩte ministry-inĩ ya ngirigaca. Nĩ tũhandaga ndũma, tũkahanda marigũ, ona mĩkorobia twĩnayo. Tũrĩ arĩmi a ng'ombe, ngũkũ twĩnacio, mbũri twĩnacio, kahũa twĩnako, ona macani thĩinĩ wa Gatũndũ North twĩnamo. Mamwe ma maũndũ marĩa aikarĩa mendekithĩtie minista ũyũ mwerũ akorwo akĩmũrĩka ingĩra wabici-inĩ hamwe na kwandandũra thoko cia magetha matiganĩte, kũhũrana na tũrĩa nĩme sekta-inĩ cia macani na kahũa, na oho gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩ magunĩka na indo itiganĩte ta bataraitha, mbegũ cia kũhanda ũndũ ũmwe na mathomo mega ma ũrĩmi. Arĩ mũrĩmi wa kahũa, koguo ta wĩra Mwĩhia aheo nĩ wĩra aheo ũrĩa akũrĩte agĩkaga, tondũ tũreretwo na tũgathomithio na baba mũrĩmi wa kahũa. Ndarĩ ũndũ oro na ũmwe wa agriculture ekuonio, ona nĩyo degree ĩrĩa athomeire, koguo haha hatirĩ ũhoro wa kũbahatisha, Ruto ndanabahatisha, ekĩte the best. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Elijah Njoroge Kururia acokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ gũthikĩrĩria Kenya na gũcagũra minista ũkinyanĩirie ikĩro gũtereba ministry ya ũrĩmi. Arĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ president, ona ta itũũra ritũ rĩa Gatũndũ North constituency, tondũ rĩu nginya ciana citũ nĩ ciagĩa na wĩtĩkio atĩ mangĩthoma, ũthomere thukuru ĩrĩa ũgũthomera ya thĩinĩ wa Gatũndũ North constituency, no ũnenehe ũtuĩke kĩndũ gĩothe. Thutha wa gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wegĩire wĩyathi, mũingĩ wa itũũra rĩrĩ Mũkũyũ-inĩ wonanĩtie mwĩhoko mũnene wa atĩ Mwĩhia nĩ egũcenjia ũthiũ wa itũũra rĩrĩ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ.